Wĩ mwega mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Mĩaki na Mĩmbi TV, ngwĩraga haha nĩho mũciĩ wĩigue wĩ mũciĩ ngetwo mũrũ wa Kĩmani. Rĩu ũmũthĩ arĩ birthday ya Mũthoni wa Kĩrumba Baby Top, Waithaka wa Jane nĩakĩmakĩtie na agakĩgegia aingĩ. Tũtũraga tugaga nĩ rumours, no Waithaka wa Jane nĩoka na agĩ clear the air amu amwĩra atĩrĩrĩ kumana na caption amwĩra happy birthday my love, you are the most precious gift that God gave me and I'm endlessly grateful to have you in my life. May your day be filled with joy and love just like you give me every day. Ĩĩ nĩguo Waithaka wa Jane akĩmũwicire birthday-inĩ yake harĩa ũguo. Rĩu mawoni andũ makiuma mwaki mũno tũrona haha ta nyabu nyabu akĩmwĩra happy birthday na agakĩmwĩkĩra emoji cia wendo. Paul Munyua akamwĩra happy birthday baby top. Ĩĩ Nyambura Kĩroko akamwĩra fellow cabbage and ambulance let's gather at the meeting point. Hey, happy birthday to you lover. Ĩyo nĩ ekerekereirie wake mũno andũ magĩũkire marĩa replies ciarekio kũrekio. Damaris wa Damas Spears akauga atĩrĩrĩ happy birthday Dr. Kaswiti. Nĩ ũrĩa Mũthoni wa Kĩrumba akĩendete gwĩta mafans yake harĩa. Jane Wanjĩra akauga atĩrĩrĩ may you grow to be a toothless grandma. Nĩkuo ciana icio cirakĩrekio harĩa makĩmĩendithĩria Baby Top. Nĩ agĩkorwo akĩendetwo mũno nĩ mafans make magĩtukania harĩa hamwe na mafans a Waithaka wa Jane gũgakiuma mwaki. Ũngĩenda kwĩra atĩa Baby Top mũthenya ũyũ wake aragĩcerehekea arĩ Tuesday kana ũngĩkĩenda Thursday mweri 15.